Ũgwati ũyũ wanjĩrĩirie hĩndĩ ya wenji wa mĩtaro ya gwaka barabara ĩno na thutha wa kũrĩka kwa waki wayo, amĩaki matiacokirie itingĩ ici ũrĩa ibatiĩ. Rĩu kwaura, itingĩ ici irathiĩ na mbere kwenjeka, imwe cikiumania na kũinama itiragĩrĩrwo nĩ mĩtĩ. Tondũ kũringana na ũrĩa mbura yathire na mbere na kura, o ũrĩa mĩtaro ĩrikũrũkia maĩ, nĩguo ciathire na mbere na kwenjeka, rĩu igakorwo nĩ iragwa. Ona iria ta kĩrĩa kĩ barĩa igũrũ, ona nĩ kũnyita ũkĩnyitĩrĩirwo nĩ mĩtĩ. Yatirĩrwo iroka rĩmwe igacoti nginya tũ TV twitũ tũkabeaga kũbea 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 na nĩ ũgwati mũingĩ mũno. Aikari a itũra rĩa Karinga kũrĩa ikĩngĩ icio ciambĩrĩirie kũinama maugĩte guoya wao nĩ kũgwĩrwo nĩ waya cia thitima ici barabara-inĩ kana mĩciĩ-inĩ yao. Ona tũrũgamĩtie ici tũtiraciĩtĩkia onacio gũtirĩ ndagĩka itengĩgwa ĩni rĩu tũrenda tũthũke tũthondekerwo cio. Koguo tũngĩvoya Kenya Power moke matũrorere ikĩngĩ ici ona ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Ona tũrakenire mbura yakĩa tondũ nĩ tũronaga ta kũrauraga maĩ magaikũrũka na karabati ici na tũronaga ta ĩngĩbutia mwena ta ũyũ kĩgwe na kĩgwĩre rĩngĩ mũndũ akĩbĩtũka ena ngari kana ena mũtore kana e magũrũ na gĩke athara nene mũno. Rĩu aikari aya marahoya kambuni ya ũtambia wa thitima bũrũri-inĩ kũmaigua na gũka kũmateithia o narua matanekora ũgwati-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Windrose Wangui.